Nĩkĩ mathandũ kũrĩ gũtĩbindi metĩkagio macakainĩ akoragwo biacara-inĩ na koguo ũngĩigua andũ maratinda makĩarĩrĩria mũndũ makĩrĩrithagia makiugaga bena kathĩna kebu tondũ tũrarĩrĩria mũndũ ũtwĩrĩire maũndũ mũndũ mũrume either nĩ president ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio kanua gake kamũkue kamũtware kũndũ magũrũ make matangĩmũcokia president witũ nĩguo athiĩte nĩ ciĩranĩro nyingĩ kanua gake nako wa kuthikiriria uria arero na gukura Jeff matware mataigagua taro marumagirira kiongo gikiri thubu-ini gia tinio na koguo ri urende ngiuga ni atiriri president ni atie gwiranira maundu atangihota gwika atia ni kio kirarakaria andu a Kenya na thirikari no tunayo ungro iraga no takigo gia kuiya ni we wega kigo gia kuiya rira gioka ibeire ciite kigwa kwanja mundu ria tiyite kigwa no wakora gwake kigaya tondu ni wonge cukana no problem one bana takio gia kuiyire ithu andu ria twamuthurire ri turarigia na muthetho na no nginya tugakwikara tukinegenaga na nguga atiri no nginya tucenjie mutu ona tubana tatongoria gumwe cimu akagombi uga turi anene na tuna nderu tumenya atiriri ona nyau iria ikoragwo ikirota no ituike simba ri no nginya betigana na kuria mbea atongore mithu make mama uti Kenya ri ningi matige kwaririria kuria mabitia maundu maria marekeka matemega ni twari na mugambo ucio mheshimiwa Kagombe ugire president no oke na ni ugoro wama no oke ona ate kubingura maendeleo no ura ni ndirona Kirinyaga ri thoko ya Kagio ri andu maringatiro mothe menja niketha president yago kuigirira andu ihiga ria musingi ni ngugite wega mathoko makoragwo devolved functions makoragwo ma county government ni ihiga ria musingi ri thoko yera kuri iringatirwo andu marendia bembe nyomu andu marendia njabe andu marendia kiria riu membure-ini thungithikagio ni ukora mekando tondu kwethwo andu ungiangirokire gwika Kagio ri gutigwa ngirekire mbere president ona neugaga atiriri thurai kuria mukwenda tuthie akombuka kathini uriendetwo ni andu umuthi uyu ungirora jesi nginya nanga muguti na tenwenda kumenya ti kwega ni ati ungirota riu Kirinyaga ungiona kabisa geikitio ni mjumbe wa Kirinyaga takiuga ati ni andu nyaria na andu guti kundu kona nyumba mbisa iratumwo ukionaga ukithaka ukona mundu bure mbisa na njogu tenge mpaka tondu kuni kumangithie marathi in the fridges ndu na gukwa andu matena na gwika atia kumaigua ugacoka ukeigua ngasibu ni ithuire ka tuge ithuĩ tumwana o itungati twita go itungati tutina problem kana kuri ndu tungitikira kubanga tondu ona gutina nindi ya kubanga no ni tukwenda atirire wanjiko no wagire gukora akithikiririo andu akiri mai ni twari na maundu maingi muno twereirwo kwambiriria o rira twari na Peter President tukithurana na gutena gitumi tubeo wakoro kura citu ni tomega no tuyo tengia na Peter President ura warutiro niguo tugacoka tukerirwo maendeleo matakinyanagira ungithikirwo we muthiri ni kwera neiro Kirinyaga Central kuna KMTC bandikitwo na rangi wa nyumba wa kubaka nyumba KMTC land tu point nginya mugunda uturaga bo ndakoritwo tikwiraga mirio bau ni ubetũrĩtwo na wari wa KMTC niketha mubeo muikare na mwirigiriro tondu tukiuga mwirigiriro wa ngithio tukithira gari kuria bingo koguo muikare ona mwirigiriro ni mwakiro KMTC bare no twerirwo o tene Kemuri atigitwo ni Uhuru wa Kenyatta yaka mwanginya gukiirigwo yokire budget ni gute kindu ya birwe gikwira bau mweya kuria turi maga mucere Jeff ungithie mitaro iria ikoragwo kuu no gwithambire kuma riria